Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya kĩbũrũri kĩũngania mawoni ma mũingĩ harĩ tabarĩra iria marenda ciĩkĩrĩrwo makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩthĩnji Gĩchimũ mendekithĩtie kũrĩkĩrĩrio gwa tabarĩra iria ikwamĩte kumana na wagi wa kĩgĩna. Kukinyesha watu hawawezi toa mimea mazao yao, na kwa sababu itachukua muda kabla ziwekwe sama ama ziwekwe rami. Ningeomba zile nimeorodhesha hapa muende muangalie, sitazisoma zote. Muangalie pia kuna barabara zangu za rami ambazo zimeanza. Na budget committee tafadhali msiaibishe president kwa sababu alisema zile project zote zimeanza zitakamilika. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gĩtarĩ augĩte imwe cia tabarĩra cia waki wa mabarabara gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ciakwamirio mwaka mũthiru, mũingĩ ũgĩtigwo gĩtangĩka na oho akĩendekithia kĩgĩna makĩria kũgathĩkĩrwo ũrĩmi-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya nĩmendekithĩtie kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa NG-CDF kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo kũhota kuongerera kĩgĩna basari-inĩ. Angalia maeneo kama North Eastern wanapewa pesa mingi, wanapeleka watoto Ulaya, wanawapeleka wapi juu wanapata scholarship zetu, lakini sisi huku tukikuja kugawa pesa, MP aligawa pesa yake juzi, secondary anawapia 6,000 kando national nigenda mwana heo basari umwe akaheo iria heo guku ni ya heo Mombatha ni ya heo Uasin Gishu ni ya heo nginya Garissa, nigenda tugie uhoro wa one man one vote one shillings ukio kigirana gokahora tondu turona ni turahinyiririo muno gwakinya ni basari, ni turaremwo ni guthomithia ciana tutire na mbeca, but when you go to other constituencies they are able to do that. Akimana twara ciana ciao Canada. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ iranĩire gũtigĩra mendekithia maya nĩ marũmbũyanio namo muoroto arĩ kũguna mũingĩ wa Kirinyaga. Maĩ magĩrĩirwo nĩ kwambatĩrio, thirikari yambatĩrie maĩ nĩgetha tũtikarĩbage na mita. Maĩ nĩ ithuĩ twĩyenjeire. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.